Nĩ mũcemanio wa mwaka wa sako ya ene irabu na nduka cia kwendia njohi kaunti-inĩ ya Nyeri. Na gũkũ onjoria aya nĩ marĩrĩirie mogarũrũku marĩa marendekithio nĩ thirikari makũhũrana na wendia wa njohi ngananie, makiuga thirikari ĩna itemi inene kũrigĩrĩria njohi icio gũkinya matũũra-inĩ. Thirikari yo nyene ĩna honge cia intelligence, ĩna honge cia CID, ĩna honge cia borithi, na koguo honge icio nĩ ciagĩrĩire kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, no cikorwo cigĩtangeti mũndũ ũcio ũreka ũru. No rĩu ũrĩa gwatuĩka nĩ kwagĩa na kamũngũrũrio, ikoraga mwendia wa njohi gũthondeketwo nĩ brewery, mũndũ akanyitwo agatwarwo igoti-inĩ. Hĩndĩ o ĩyo onjoria aya nĩ marutĩte honge cia thirikari mahĩtia, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũingĩria anyiti itemi othe mbaara-inĩ ya kũhĩtana na njohi iria ngananie matũũra-inĩ, makiuga ti kĩhoto kwendekithia mogarũrũku hatarĩ mũgambo wa arĩa mekũhutio nĩ mogarũrũku macio. Korwo kũhoteka kũgĩa na kwaranĩria na gũikarania thĩ nĩgetha tũteithanie thĩinĩ wa mĩtaratara kana mĩtabanio ya maũndũ marĩa marakorwo magĩka. Onjoria matarĩria atĩ nĩ manyitĩte itemi inene tabarĩra-inĩ cia ũkũria matũũra-inĩ, ũndũ ũmwe na kũheana mĩeke ya mawĩra, na oho kuga mena mbeca makombete mabengi na kuma ngwatanĩro ingĩ cia kũheana motungata ma kĩgĩna iria marauga no maremwo nĩ kũrĩha angĩkorwo mogarũrũku marĩa marendekithio rũhonge-inĩ rũrũ matigũtwarithio na njĩra bacĩrĩre. Kũrĩ andũ maheanaga stock loans na maũndũ ta macio, andũ aingĩ makoragwo na loans cia capital, na especially kuma rĩrĩa COVID yokire, so many members of our group nĩ ma-affectwo na magĩtũmĩra nginya capital ĩrĩa matũmagĩra, koguo mabocirwo gũthiĩ kũborwo mbeca kuma bengi nĩguo mahote gũkĩria biacara ciao. Kĩama gĩkĩ kĩa ene irabu na ene nduka cia njohi kĩna onjoria makĩria ma 3,000 handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Njĩtagwo Martin Mũnene.